maku na mathĩna maku na mathirĩ maku o kiugaga nĩ gũgĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu. We Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe. Ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya. Ũkamwĩthondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru. Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega. Ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega. Arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu. Ngai arorekereria hinya mwerũ mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte na mwabatithio na ũbatithio wa maĩ onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Wĩ mwega, Jesu wĩ mwega, Jesu. Haleluya, wĩ mwega, oh, wĩ mwega, Jesu. Wĩ mwega, wĩ mwega, Jesu. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Ririkana nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku. Riba shekaramakaiyanere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. E hakuhĩ mũhikania nĩ aroka no arĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri, ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani wa Theophilus TV, mũrata wa Mwathani. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakorwo njiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, na ngakorwo njihũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nyuma thiĩ njĩkĩre show kũrĩa Njatha-inĩ, ndona nĩ ngũcererwo mũno, na ndona mathaa nĩ megũthũka ma mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndamenya ngũmekĩra o gũkũ, nĩ tondũ no ũtungata na tũtingĩkĩenda gũthũkia ũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie na tũnyitanĩre hamwe na andũ aitũ othe arĩa tũranyitanĩra nao o harĩa mũndũ arĩ, Arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa me mabũrũri ma nanja, na nĩgetha Ngai witũ atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa kũguũrĩrio. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ũkũrĩire waganu-inĩ, mũndũ wa methahia na wa metanga ma thĩ. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩnyitanĩra na ciana citũ iria irĩ thĩinĩ wa njatha-inĩ, ona andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao o harĩa mũndũ arĩ. Na ngakena nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ mahinda-inĩ maya, o gũkwambararia tu na kuga wĩ Ngai. Nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Tũkũinamĩrĩra Ngai wĩ muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere, na wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Theria meciria maitũ na thakame ya Gatũrũme, theria ngoro ici citũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ, na ũtherie Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩmĩ citũ, nĩgetha ngĩaria mũgambo waku ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, Amen, Amen, Amen. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo ũtahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uga nama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre. Ndũkamũhenie Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru Umbũre ũira wa Gatũrũme Ngoro ĩtegwĩtigĩra. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ mothe ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega kũiganagĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na niĩ ndĩ live thĩinĩ wa studio-inĩ citũ cia Theophilus TV gũkũ Membley, na nĩ njũĩ nĩ ngwĩcirĩtie kana nĩ ngugĩte ta ingĩthiĩ gwĩkĩra show kũrĩa Njatha-inĩ no ndinahota, no ndaremwo nĩ kũrĩa ndinaremwo nĩ gũkũ ndĩ, na rĩu rĩ ti wega gũgĩteanga mathaa na ti wega gũgĩteanga mahinda, nĩ wega kũrũmĩrĩra ũrĩa gũtariĩ ndagĩka-inĩ ĩyo na ithaa rĩrĩ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũbangaga maũndũ maitũ, no kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ akoragwo abangĩte na tũkaiganĩra nĩ tondũ wa maũndũ o mothe. Na haha ndirĩ mũndũ ũngĩnjirithĩria gũkorwo ndĩ gũkũ, gũkorwo ndĩ Njatha-inĩ, no ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ guothe nĩ gwitũ na tũratungata Ngai na tũkaria mũgambo wa Ngai. Nĩ tũramenya kũrĩa twĩna semina ya ciana na nĩ tũkwarĩtie na ndungata ya Ngai Reverend Rachel na njĩra in case of anything thimũ yake nĩ ta ĩhakĩtwo, ndũgatũme mbeca thimũ-inĩ yake. Nĩ arageria gũkĩrora nĩkĩ na nĩndĩretĩkia maũndũ mothe no megũkĩagĩra. Na ĩhakagwo ũguo ũkona kwĩna maũndũ moru marekwo na maũndũ macio mothe no tũgũkĩrora. Ũguo nĩ ũkũgeria kũrora in case ũngĩgeria kũmũhũrĩra wone ndaroya, nĩ ena tũmathĩna ararũthĩrĩria, na nĩ njũĩ tondũ tũrĩ onake gũkũ, nĩ njũĩ hihi Ngai angĩmwĩtĩkĩria na amũhe ndagĩka ithano nĩ egũka atarĩrie thĩna wa thimũ yake nĩkĩ, nawe nĩgetha ũtarĩrie mũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha in case ĩngĩkorwo nĩ ĩhakĩtwo ndũkae kũhenio kana gũkonwo na maũndũ matiganĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ciana citũ, nĩ ta ũrĩa wonaga kũiga mbeca bengi nĩ raithi no kũruta nĩ thĩna. Mwana kũingĩra kĩrathi nĩ raithi no kuma nĩ tondũ wa security na kũgitĩra maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ process, na nĩ process ĩbatiĩ kũbuatwo, na tondũ nginya twĩna kamera na twĩna maũndũ mothe, mwana ũcio ũgoka ũkamuoya wakorwo nĩ ũramũbatara, ũkandĩka nĩ ndamuoya, ndamuoya thaa cigana ũna, kĩbandĩ gĩakwa nĩ gĩkĩ na reason nĩ ĩno, na hagakorwo he mũndũ witũ wa mbica na kamera, tondũ tũtikũrekereria ciana o ũguo, na ithuĩ tũtikĩrĩ thĩinĩ wa cult o yothe, tũtirĩ thakame tũrabatara ya ciana, tũrabatara muoyo wa tene na tene. Ũguo nĩ wega wĩ mũciari wakorwo nĩ ũrenda kũ withdraw mwana waku, nĩ wega kũrũmĩrĩra the right procedure. Ũgoka kanitha-inĩ ũkona matroni arĩa mekuo, arĩa mara register, akarorwo register-inĩ kana nĩ araingĩrĩte, ndagakorwo aratũhenetie nake arakũhenetie semina no ti kuo arĩ maũndũ-inĩ mangĩ, tondũ maũndũ nĩ makĩhapenaga. Ũguo ũgoka ũkandĩka statement ũgakiuga nĩ ndĩrenda kũ withdraw mwana nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, kana ndĩna kĩndũ ndĩrenda gwĩtia mwana wakwa, na tũgakĩaranĩria wega ũndũ mũtheru, ũndũ ũroneka, no ti gũtũmana atĩ ona kana nĩ your daughter kana nĩ your son, atĩ mwana waku oime oke agũkore harĩa ũrĩ. Tũtiũĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio, na nĩ wega ngũthererie tondũ nĩ tũnyitĩte thimũ cigana ũna na tũtingĩtĩkĩra ũndũ wa gĩthemba kĩu, na koguo na nĩ gũtũhũthia ũtwĩra atĩ twĩre mwana waku agũkore harĩa stage. Nditaigua ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Ũngĩ arenda akorwo mũciĩ, ũngĩ atwĩra amũkore anga handũ hana, tũtigwĩtĩkĩra. Rĩrĩa tuona thimũ icio nĩ ciaingĩha cia mĩthemba ĩrĩ tofauti, twamenya nĩ wega kũgĩa na watho wirehe gũkũ Njatha-inĩ kwandĩkwo mwana waku ambe arorwo, ũriboti ũrĩa ũrenda, Mwana ambe arorwo, ambe etwo, orio nĩ ũyũ ũyũ, ĩĩ nĩ ndĩmũĩ, nũ nĩ mami witũ, nĩ tata witũ, kana nĩ guardian yakwa. Maũndũ ta macio nĩgetha kũgĩe na mũtaratara mwega, tondũ tũtingĩrekereria ciana ciene o ũguo, mũtwĩhokeire ciana na gĩtĩo, ũcoke wambĩrĩrie kũigua maũndũ mangĩ nĩ magũithĩirio ndirica. Na kwenya ũmenye mwana agũithĩrio ndirica gwa kuma ngoroba ya gatano gũtirĩ cira, tondũ kũraringana nĩ kaũti ĩrĩkũ ya mũraga. Ũguo nĩ makaũti maracindana kũragana, kũneana ciana, kũruta magongona, na hiyo hatutafanya na hatutakubali. Hatutakubali. Mwathani arogocwo. Ũguo na wahũrĩra thimũ ndigũteithia ũtarũmĩrĩire ũndũ ũcio. Na angĩkorwo nĩ mwathĩkagĩra mabengi gũthiĩ kũ withdraw mbeca na nĩ ciaku na nĩwe wethete, ndũngĩruta ũtarĩ na ID, ndũngĩruta ũtarĩ na mbeca kuo, rũmĩrĩra procedure ĩyo na nĩ tũkũigua twaiganĩra ona ithuĩ nĩ tondũ wa security ya ciana cianake. Twĩ kũu twĩhokeirwo nĩ aciari aya na ngoro theru, ciana ciĩhokeirwo, twĩhokeirwo nĩ maithe mao, nĩ manyina mao na ngoro theru. Angĩ kwanja me mabũrũri ma nanja matirĩ hakuhĩ na ciana ciao, angĩ makĩrĩ o gũkũ no me kũraihu. Tũtingĩtĩkĩra ũndũ wa mũthemba ta ũcio na tũtingĩrekereria mwana oro ũguo. Na mwana ti ngeithi, ti ũkamũneana o ũguo, ũguo tũtingĩtĩkĩra. Na nĩ wega ũkorwo na that idea atĩ aingĩra kĩgongona-inĩ gitũ, ithuĩ tũtirĩ cult, tũhoyaga Ngai mũtũra muoyo, na tũtirĩ ciana tũkũraga ta ici ciũragĩtwo na gũkũ Mombasa. Na ndĩramwĩrire hatirĩ ũndũ mũhithe ũtekũguũrio. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai kwanĩka igongona iria itarũgamĩte na ũthingu na ũtheru wa Ngai, na wĩharĩrie. Bwana asifiwe sana, tondũ maũndũ na mationekete nĩ mekuoneka. Na ndamwĩrĩire o haha, no nga ndĩgĩthiĩte ũgeni, si bado niko hapa. Ngojeni muone Ngai witũ akĩrutũrũra, Ngai witũ agĩtheria. Mũthingi wothe ũtahandĩtwo nĩ Ngai no nginya oke aũmunye, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai kũrũĩrĩra kanitha wake, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai kũrũĩrĩra wĩra wake, na nĩ ihinda rĩa Ngai eyonanie na kũmenyeke Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Nĩ Ngai wa ũingĩ wa andũ kana nĩ Ngai ũrũaga mbara harĩ Elisha, harĩ Elijah na Gehazi. Ona thũ ciaingĩha makerwo hingũrai maitho mwĩrorere arĩa marĩa mwana witũ ũrĩa matariĩ. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna aciari, na mũtikaigue mwĩna ruo. Ciana ciĩ moko-inĩ maitũ na security nĩ njega, na maũndũ macio mothe no tũkũrora. Ona kũinũka tiga rĩu ũcio, ona arĩa maraikara kũu njatha-inĩ kũinũka nĩ thĩna. Nĩ wainũka ĩ, andĩka haha nĩ ndainũka, andĩka, tondũ nĩ gũkĩrĩ day scholar. Tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa na ũrĩa kũhana, na tũtingĩ risk na tũtingĩgeria. Ona ĩ waku nĩ tũramenya nĩ waku na nĩ ũmwendete, no nĩ kũrĩ watho wagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo wa kĩgongona, na nĩ kũrĩ protocol iria ciagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo, na icio rĩ nĩ nginya irũmĩrĩrwo nĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rekondi-inĩ citũ. No angĩkorwo mũndũ ti mwandĩke rĩ na ndeyandĩkithĩtie rĩ, ũcio nĩ egũgĩtwĩra akĩhĩtũkĩte atĩa. Mwathani arogocwo. Ũguo semina ya youth no ĩrathiĩ na mbere wega, na no tuonete hinya na ũnene wa Ngai, na nĩ tũĩ Ngai nĩ egwĩka ciana citũ maũndũ mega. Nĩ tũkoretwo tũhoeire ciana na tũgakorwo tũkĩregana na ihiko cia arũme kwa arũme, tũkaregana na ihiko cia atumia gwa atumia, tũkaregana na ũhoro wa ndawa cia kũrebia, na tũkaregana na ũhoro wa cult, tũkaregana na ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, tũgetĩkia thakame tu ya gatũrũme ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, na tũgetĩkia tu kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Oho nĩ ndĩrakũmenyithia, ndionete thimũ kuma harĩ Reverend, thimũ yake nĩ ta ĩhakĩtwo, na tũroiga nĩ ta ĩhakĩtwo, ũguo ndũkagerie kũhenio ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, na arĩa me ngurubu-inĩ iria tũkoragwo nacio mamenyithanie nĩgetha gũtikagĩe na ũndũ mũru ũngĩkĩoneka, kana andũ mangĩtunywo mbeca na thimũ ĩyo ya ndungata ya Ngai. Ũguo hau tũtingĩtĩkĩra, no nginya maũndũ macio mothe tũkĩmarore. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũciarĩte gwake gũtithengaga nabĩ, gũtithengaga thabuni wa mwana, gũtithengaga ruo rwa mwana, Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũndũ wĩna mwana nĩ kĩrathimo, na nĩ nginya ũmenyerere mwana ũcio. Na niĩ tondũ ndĩna mwana, ndĩna Wairimũ na Beni na John na arĩa angĩ, no nginya menyerere mwana waku, nĩgetha ona wakwa rĩrĩa agoka gwaku rĩ, akamenyererwo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu tuma na pastors a itũra marehete ciana ciao, na pastor agoka akanjĩra ndoka kũmenya kana andũ akwa me gũkũ matigakorwo nĩ kũhenania marahenanirie. Na ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya mũno, ngona oo nĩ wega mũciari kũbuata mwana. Ona rũciũ no tũhingũre, rũciũ na Thursday kũgĩe na aciari megũka 5 10, tondũ ti kũgirie. Ndoka kũmenya semina ĩrathiĩ atĩa ya ciana, tondũ tũtirĩ ũndũ tũrahithania. Ũgakĩmenya kũrathiĩ atĩa ciana, ũkaigua ũrĩa iragĩthomithio, ũkanyua cai ũrĩa maranyua. Ndũgecirie atĩ nĩ ũgũthondekerwo waku special, na ithuĩ tũtirathondekerwo twĩna reverend, tũranyua ũcio mũgate o ũcio mararĩa ũtarĩ mũhake maguta, noguo tũrarĩa, tũgatindania nao, tũgakena. Ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno, na mwana ũcio mwamenyerana nĩ ekũhingũka ngoro, oige nĩkĩ kĩmũgiaga, nĩkĩ nĩ atĩa ekaga wa hitho nyina atoĩ, nĩ atĩa ekaga wa hitho aciari matoĩ, angĩenda tũmũteithie atĩa. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Na nĩ ngenire mũno mũno George Kĩerie, nĩ nyonire nĩ wa support ministry ĩyo ya ciana. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na arĩa angĩ masupportĩte. Ndingĩaga andũ erĩ atatũ matikĩrĩte ana, no ngakĩra Ngai nĩ thengiũ, no ngakiuga Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ wĩra ũcio tũraruta nĩ wĩra wa Ngai, na nĩ wa gũtĩithia Ngai, na nĩ wa kũgoca Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ Ngai ũtũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, ũguo nĩ nginya tũngĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ciana ici tũracithondeka nĩ tondũ wa rũciũ, ũtungata wa Ngai maũndũ-inĩ ma mabũrũri, maũndũ-inĩ ma matũũra, akorwo e mũndũ ũngĩhokeka maũndũ-inĩ o mothe. Aheo wĩra thirikari-inĩ akehokeka, aheo wĩra bũrũri-inĩ akehokeka, aheo wĩra kũrĩa aheo akehokeka, itũũra agatuĩka mũndũ mwĩhokeku. Na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12, na nĩ tũkũmĩrĩkĩrĩria wega mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na twaheo rwĩmbo, nyambe nkwae maũndũ merĩ matatũ, nyambe menye maũndũ macio kũrĩa makinyĩte, nĩgetha rĩu njũke na riboti kamili. Na arĩa mwĩ njatha-inĩ, angĩkorwo hihi nĩ mũconnectĩtwo, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arimũ arĩa othe twĩ nao, atungatĩri arĩa othe twĩ nao, na ciana iria ciothe mwĩ kũu, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Mũthenya wa ira nĩ tũrathomithagio ũhoro wa Theophilus, na tũrathomithirio nĩ our mom Reverend Rachel, na aratwĩra harĩa ũngĩona ũhoro ũcio wa Theophilus nĩ Luka 1, ona no wone atũmwo 1 1, kũndũ kũu guothe nĩ ũkuona ũhoro wa Theophilus. Na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ ũhoro ũyũ wothe wĩ maandĩko-inĩ. Ũguo tũkwamba tũheo rwĩmbo nĩgetha tũkĩguũria thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12, tondũ ndigũcenjia ũndũ, tũmenye harĩa maũndũ magĩkinyĩte. Na ngorwo ndaenquire maũndũ merĩ matatũ kuma kũrĩa njatha-inĩ, na ndĩmwĩre o rĩngĩ mũtikarekererie mwana wa mũndũ oro ũguo, na mũtikarekererie mwanake mũirĩtu gũtandĩkĩtwo handũ, na mũndũ ũcio ũyũ kamera we twahota kũneana mwana we nĩ athiĩ agaikĩrio ndirica, no ũcio wĩra tũtikũruta, na ũcio maũndũ tũtigwĩtĩkĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Maraikĩrio ndirica rĩu na mĩrango, no ti gũkũ gwitũ. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. mũhikania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba Kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ nderwo thimũ ya Reverend nĩ yoka wega, ũguo mwena ũcio nĩ twamba twathenga, na nĩ twathenga thĩinĩ waguo, na nĩ ndakĩmenya maũndũ mothe no mega. Rĩu twĩ mwena-inĩ wa studio mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ hamwe nawe o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na andũ arĩa othe marĩ matũra matiganĩte, harĩa tũrakinya, harĩa ũratwĩrorera ũrĩ, na harĩa ũrathikĩrĩria Theophilus audio wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twatangatha, na nĩ ndatangatha rĩngĩ o ũhoro wa ciana, na nĩ ngũcokera o rĩngĩ njuge tũtingĩrekereria mwana oro ũguo tũtamenyete we nũ ũyũ ũretia mwana, na nĩ wega wĩrehe, tiga kuona he haraihu uge niĩ nĩ niĩ nyina wa mwana ũyũ, ndĩramwenda nĩ tondũ wa ũndũ mũna, ena cabi ciake na ena ũndũ wa ũndũ mũna, nĩgetha agĩkĩrekererio tũmenye nũ twaneire mwana. No tũtigũtũma mwana hau ũrĩ, tũtigũtũma mwana hau ũrenda. Nĩ kũrĩ ciana cigana ũna, marĩtwa no nginya marorwo maringithanio na macio ũraheana, na akĩorio, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na ciana icio nĩ ikũhĩga na nĩ ikũmenya maũndũ, na nĩ marahonoka na makoimbũra na makoiga Jesu nĩ mwathani. Ũguo tũtitigithĩirie kũmaruta, no Ngai nĩ egũtũteithia tũthiĩ na mbere na kũheana kiugo harĩ ciana citũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa maratũhoera, nĩ tondũ wa andũ arĩa maratũnyitĩrĩra, nĩ tondũ wa andũ arĩa marenda success ya ũndũ ũyũ. Oho ũkĩenda ũndũ ũyũ succeed, ũtũhoere mũno. Nĩ kũrĩ andũ angĩ marenda fail, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ mekũgĩa na kĩrĩa o mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mararorwo wega, kũrĩa nĩ mararĩa makahũna, cai nĩ maranyua wega makanyotoka, na tũgakĩona hinya na ũnene wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Andũ arĩa me kũu, kwĩna Pastor Daniel kuma Naikuru, kwĩna Pastor Lucy, Pastor Monica me kũu, Pastor Rufia me kũu, na Pastor Steven othe me kũu, na andũ acio othe me kũu maranyitanĩra nao, Pastor Gathu othe me kũu, na nĩ ndĩretĩkia na Pastor Caro arĩ o kũu, na pastors arĩa angĩ othe tũkoragwo nao, Pastor Daniel ũrĩa woimire Mombasa tũrĩ onake kũu, na ngetĩkia Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Na ciana icio nĩ irarorwo wega, nĩ irathomithio wega, nĩ irarutwo wega, na nĩ ndĩretĩkia nĩ igũteithĩka maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo Ngai atũhete, rekei tũgerie na twĩrutanĩrie gwĩka wega, tondũ ihinda rĩa ũru nĩ rĩkuhĩrĩirie mũno, ihinda rĩa mbara cia thĩ nĩ rĩkuhĩrĩirie mũno, na ihinda rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai kũgĩra kanitha nĩ rĩkuhĩrĩirie mũno. Na tondũ oigire gũtirĩ mũndũ ũrĩũĩ, ona ithe ndarĩũĩ, ithuĩ tũgũthingata o gũkirĩrĩria na gwĩka wega na gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũtaũkwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mwathani arogocwo mũno. Na twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ mbara iria tũrarũa, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega Igũrũ ritũ na igũrũ rĩa ciana citũ. Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa andũ arĩa athurĩte na igũrũ rĩa andũ arĩa amũrĩte. Ũguo Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtũtongoria na atũnyite guoko. Kũrĩa kwĩ mĩkuru, ũyũ Mwathani nĩ egũtũrũgia. Kũrĩa kwĩ marima, Ngai witũ nĩ egũtũrũgia. Kũrĩa kwĩ njũĩ, Ngai witũ ndekũreka tũrindanio nĩcio. Ona kũrĩa kwĩ mwaki, Ngai witũ ndekũreka tũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, ona kana tũcinwo nĩguo, ona ndogo tũtikũnunga, nĩ tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, na nĩ tũthomangĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, tũgoka kwambĩrĩria ĩmwe, tũgoka tũthomete ũguo, na rĩu no tũthomete nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrenda tũtirihe ũhoro wayo haha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai atũtoranĩrie, na nĩ tũthomete na tũramenya na tũkamenya thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 nĩ tũrutĩte maũndũ me hinya mũno na maũndũ me thĩinĩ mũno, na ĩgatũruta ĩgatwĩra atĩ igũrũ nĩ mbara kwagĩire, na kwagĩa mbara mũraika wa mbara ũrĩa warekereirio mbara ĩyo nĩ mũraika Mikaeli hamwe na araika ake, na marekereirio nĩgetha mahũrane na ndamathia, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na mũcukani na Caitani. Na rĩrĩa mahũranire makĩmũtoria, makĩmũharũrũkia thĩ, maandĩko matwĩrire kana maroiga ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩatigirio kĩao igũrũ. Ũguo rĩ, mahatirwo othe makĩharũrũkio thĩ, makĩrwo mũikũrũke na gũkũ thĩ nĩgetha mweherere igũrũ. Nĩ mũrĩtangire mũno, nĩ mũrĩthũkirie mũno, nĩ mwagire gĩtĩo mũno, makĩharũrũkio na thĩ. No maikũrũkio thĩ, nĩ tũthomete nawe mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na tũkaigua igũrũ narĩo ningĩ nĩ rĩecaire. Makiuga, makĩaria ũrĩa maririe, makiuga kũrĩa thĩ rĩ, nĩ kwagĩa na thĩna, na nĩ kwagĩa na ũhoro wa gũcukanwo, tondũ mũcuki wa ariũ a Ithe witũ rĩ, nĩ aharũrũkio kũrĩa mũhuro wa riũa. No igũrũ o rĩu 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 rĩacayagĩra thĩ, magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ, atĩ no nĩ marĩmũtoragia nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro itũ hinya, tũkamenya tũrĩtoragia Caitani, tũgatoria ndamathia, na tũgatoria mũcukani na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Tũtirĩtoragia ndaimono nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Tũtirĩtoragia Caitani nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Na ũndũ ũcio ũgatũma tũkene mũno, na ngoiga nĩ ndĩmũhithĩte na nĩ ndĩmũtheretie na thakame ya gatũrũme, nĩgetha ũũru ũrĩa Caitani aharagĩrĩria akamenyaga we nĩ ũĩ kũhũthĩra thakame ya gatũrũme. We nĩ ũĩ kũhũthĩra thakame ĩrĩa theru. Na thakame ĩno ya gatũrũme nĩyo ĩrĩtũtoranagĩria kũrĩ ndaimono, nĩyo ĩrĩtũtoranagĩria kũrĩ Caitani, nĩyo ĩrĩtũtoranagĩria kũrĩ ndamathia. Ũguo o igũrũ rĩrĩ rĩkiuga atĩ nao nĩ marĩmũtoragia nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Na magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ, o igũrũ rĩu, atĩ o na ũira wa tũnua twitũ-rĩ, nĩ ũrĩtoragia Caitani. Na tũkĩaria nawe tũkĩrana atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matirĩ ũira thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ wao, na mabũrũri ma nanja andũ matirutanagĩra ũira o ũguo, mabũrũri-inĩ wa Kenya andũ matirutanagĩra ũira o ũguo, matũũra-inĩ andũ Caitani nĩ atigĩrĩire nĩ aiya ũira. Ũira rĩ, tũraririe ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũhatĩrĩria ũhatagĩrĩria ũthamaki wa nduma. Ũira nĩ kũnina ũninaga hinya Caitani, ũira nĩ kũnina ũninaga hinya ndamathia, ũira nĩ kũnina ũninaga hinya mũcukani. Na ũninaga Caitani hinya atĩa ũira? O kũrũgama tu na kuga nĩ ũhonoketio na ũgathambio na ũgatherio nĩ thakame ya gatũrũme rĩ, tondũ nĩ kiugo kiumĩte igũrũ rĩ, na nĩ kiugo kĩheanĩirwo igũrũ rĩ, Caitani kiugo kĩa Ngai nĩ akĩeheragĩra. Kĩrĩa kĩna hinya mũingĩ na kĩrĩ na ũhoti mũingĩ, Caitani nĩ akĩeheragĩra. Mwathani arogocwo. Caitani ndendaga kũigua handũ thakame ya gatũrũme ĩragwetwo, ndendaga kũigua handũ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩragwetwo hamwe na andũ ake. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone andũ aingĩ arĩa matũrĩkĩte mũno maroiga o matingĩrutĩrwo magongona na thakame ya mũndũ, no marutĩirwo magongona ma mbũri. Nĩ thĩna waku, we nĩwe ũkũrutĩrwo igongona na thakame ya mbũri, niĩ ndikũrutĩrwo, na ndĩ mũgĩkũyũ wa kuma haha Kĩambu Gĩthũngũri. Ndiciarĩtwo Ikamba-inĩ, ndiciarĩtwo na gũkũ Kipkaren, ndiciarĩtwo Kipkario, ndiciarĩtwo Kericho, ndiciarĩtwo Gĩthumo, njiarĩtwo Gĩthũngũri kĩ haha Wairera. Bwana asifiwe sana. Na ndigwĩtĩkania na thakame ĩyo yanyu ya mbũri, ngwĩtĩkania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngwĩtĩkia thakame ĩno ya gatũrũme ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩcenjagia kana ĩkagarũrũka. Na nĩkĩo twaheirwo hinya na wathani igũrũ nĩ tondũ wa thakame ĩno, atĩ nĩ tũrĩtoragia thakame, nĩ tũrĩtoragia ndamathia, nĩ tũrĩtoragia caitani, nĩ tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa thakame ya gatũrũme Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arondirikana na akũririkane, na Ngai witũ arogũtoranĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrĩtoragia caitani naguo nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũira wa tũnua twitũ, nĩ ũira wa ngoro citũ. Jesu nĩ mwathani, Ngai nĩ ahotanĩire. Ngai ihe hinya, ndua njamba wĩra-inĩ waku, hotanĩra wĩra-inĩ waku, na tondũ wĩ mũhotani Ngai ndĩ mũira atĩ we nĩ ũhotanaga, ndĩ mũira atĩ we nĩ wĩkĩranaga hinya, ndĩ mũira atĩ ti ngomi cihonanagia, we nĩwe ũhonanagia. Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa kũgũrĩrio 12, na tũrathomire arĩ ũrirũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana onirio, na akiuga atĩ ningĩ rĩ igũrũ gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kuonekete o ũrirũ ũngĩ, nĩ kuonekete morirũ manene marĩa Johana arĩtie ũhoro wamo. No ũrirũ ũrĩa onire haha, onire mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make, na akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya njata 12. Njata 12 tũkĩaranĩria nawe tũkĩrana atĩrĩrĩ, njata 12 no tũciringithanie na mĩkawa ĩrĩa athamaki mathiaga, anene mathiaga, andũ arĩa me igweta mathiaga, na mĩkawa ĩyo ĩheagwo na stars. Ũkaigua ũcio nĩ 5 star, ĩyo nĩ third star, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ 2 star, gũtirĩ. Ona thibitarĩ no iheanagwo na level ĩyo, na ũgakĩigua ĩyo nĩ thibitarĩ nene, ĩyo nĩ thibitarĩ ya level ĩno, ĩno nĩ thibitarĩ ya level ĩno, na mĩkawa taguo. Na njata rĩ, njata tũkiuga nĩ irũgamagĩrĩra ũtheri, nĩ irũgamagĩrĩra gũcain na igacaina mũno. Na andũ aingĩ nĩ moigaga atĩ njata yaku ndĩkaiywo, njata yaku nĩ yaiywo, na njata Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tũgũthoma ũhoro wacio ciĩ ciki tũtatukanĩtie na kĩndũ kĩngĩ. Na tũmenye atĩrĩrĩ, njata yaku no ĩiywo, kĩheo gĩaku kĩrĩa wĩnakĩo no kĩiywo. Aha, no wage gũkinyanĩra kĩrathimo-inĩ kĩrĩa gĩ gĩaku, na wagaga gũkinyanĩra nĩkĩ kĩrathimo-inĩ kĩrĩa gĩ gĩaku. Ta rĩu ngĩciria ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ rĩ, we nĩ agacĩrire mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ ya mawaganu, na agĩkinyia matukũ o eyonagĩra maũndũ marĩa eriragĩria kwĩyonera. No mũnabii mũndũ wa Ngai rĩ, ũcio woimĩte Juda rĩ, ũcio wathiaga kũgiana na kĩgongona kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ Jeroboamu wa Nebati rĩ, ũcio menye nĩ akuire ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu, nĩ njata yake yatharirio. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na hinya wa gũtharia njata, na nĩ ndĩrakirire ndĩreciria ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ndĩreciria mũno ũhoro wa ogĩ atatũ a njata. Metagwo ogĩ atatũ a njata nĩkĩ? Tondũ marĩ igũrũ rĩa Herode, mathomaga njata, na rĩrĩa makinyire rĩ, ũguo rĩ, rĩrĩa makinyire kwa Herode ũguo rĩ, Herode aigua ũhoro ũcio rĩ, gũkĩambĩrĩria gũthario njata cia tũhĩĩ, gũgĩethwo njata ya mwana ũmwe tu wetagwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Njata ciothe cia tũhĩĩ ikĩambĩrĩria gũthario na tũkoragwo, tondũ ũthamaki rĩ ũneanagwo moko-inĩ ma mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Na ũthamaki ũyũ wa Herode wanengeranĩtwo moko-inĩ make nĩ Ngai. No ũthamaki ũyũ ũkĩgĩa na thĩna na ũkĩgĩa na ũiru, waigua nĩ harĩ na kahĩĩ kangĩ gaciarĩtwo, nĩ harĩ na kana kangĩ gaciarĩtwo, na atĩ nĩko karathĩtwo, nĩko kerĩtwo nĩ gagatuĩka mũheani kĩrĩra wa kũgegania, nĩko kerĩtwo nĩ gagatuĩka mũthamaki wa Ayahudi, nĩko karetwo Jesu. Herode akĩambĩrĩria gũtharia njata ya ciana. Ciana cia tũhĩĩ iria ciaciarĩtwo ihinda rĩu nĩ monire thĩna mũno, nĩ monire ruo mũno. Aciari arĩa marigithathĩte tũhĩĩ nĩ tuoragirwo nĩ Herode. Agĩtharia njata ya ũthamaki ndĩkae gũcangarara thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo rĩ, ikuũ nyingĩ rĩ, nĩ igeragia kũrehwo nĩgetha njata ithario. Nĩ tũrĩmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga gĩkuũ kĩonekane thĩinĩ wa twana twa tũhĩĩ. Ta rĩu tarora Musa aciarwo, tarora Musa aciarwo, wone hĩ ihĩĩ cioragirwo o njata ĩrĩa ĩkĩgeria gwethwo ĩninwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Hĩndĩ ya Musa naguo rĩ, tũhĩĩ tuoragirwo mũno, tũhĩĩ tũkĩũragwo biũ, tũgĩitwo thakame, tũkĩrengwo mĩtwe. No nĩkĩ? Tondũ mũthamaki ũyũ wa mũhoi wa mĩhianano rĩ, ona nĩ ta magongona athamaki aya marutaga ma kũraga ciana, nĩ ta magongona marutaga nĩgetha rĩrĩ njata ya ciana ici itikae ndĩkae gũcangarara na njata ya ciana ici ndĩkae gũcaini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩciragia ngageria kũrelate ũhoro wa ihĩĩ iria ciakuire, na nĩ ũkũnjĩra ciakuire hĩndĩ ya mũnabii ũrĩkũ, iria cioimĩrĩirwo nĩ nduba, ciana 42, ciarĩ 42 kana 41, nĩ mũkũnjĩra, kana ciarĩ 52 kana ciarĩ 60, nĩ mũkũnjĩra twarĩ tũhĩĩ tũigana. Na twathekereire mũndũ wa Ngai ahĩte mũno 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 haha nĩ riũa na ena kĩhara kĩnene. Mũnjĩre nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio. Ciana cioimire, nduba yoimire gĩthaka ĩgĩũka ĩkĩnina ciana icio, ĩkĩgera ciana icio ngero. Ciana ciarĩ nyingĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩrathario, nĩkĩ gĩkĩ kĩrathario, nĩ njata ĩrĩkũ ĩrathario. Nĩ kũrĩ mũndũ woiga nĩ Elijah, kũrĩ mũndũ woiga nĩ, kũrĩ mũndũ woiga nĩ Elisha, tangiuga Jeremia. Ayo na gũtirĩ mũndũ ũkiuga Jeremia. Ndĩmũthekerere hanini na ndirĩgĩte kũmũthekerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ciana icio ciakuire, ciakuire ciana nyinyi, na nĩ ndĩciragia, ta reke ngwĩre ũrĩa ngiraga ngeciria ũhoro wa ciana ici ciakuire hĩndĩ ĩyo. Rũgendo rwa mũndũ gwĩtwo Elijah rwarĩ rũritũ, na ũthikĩrĩrie wega. Rũgendo rwa mũndũ gwĩtwo Elijah rwarĩ rũgendo rwarĩ rũritũ mũno, na Elijah nĩ agianaga mũno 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 na ahoi a mĩhianano, na agianaga na mothamaki me igũrũ mũno ũhoi-inĩ wa ndaimono. Ta rĩu ũngĩgeria, na nĩ ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ haha, na mũrũthĩrĩrie muone na mũigue na mũnyite mũno, na ndikugũkwo, ndũrĩ waigua mũrogi ũgĩtuĩka nĩ araroga itũra na athiũrũrũka itũra. Ndũrĩ waigua mũndũ kũratuĩka nĩ wa devil worshipper anyitĩtwo akohwo. Rekei tweterere tuone. Noho ĩkoragwo ĩrĩ ceremonial. Nĩ ndamwĩrire ũguo ariũ na arĩ ithe witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Elisha na mũndũ ũgwĩtwo Elijah, Elisha nĩ gũtigĩrwo atigĩirwo hinya wake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah, agĩtigĩrwo nguo yake ya igũrũ, no nĩ erĩtwo nĩ Elijah, rĩrĩa ũkuona, rĩrĩa ũkuona ngĩringa karũĩ gaka, na ahingũragwo maitho ma na thĩiniĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Ĩĩ gũthiĩ nĩ ngũthiĩ, no rĩrĩa ũkuona ũguo angĩagire kuona ndarĩ kĩndũ angĩatigĩirwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No nake tondũ nĩonire na akĩona ngari ĩrĩa yokĩte kũgĩra mũndũ ũgwĩtwo Elijah, nĩguo amũtigĩire nguo yake ya igũrũ. Na maandĩko maigaga Elisha nĩaiguire acaya. Mũini wa rwĩmbo akiuga, Elisha nĩarĩrire maithori nĩ kuona ngari ĩrĩa yokĩte gũkua. Elijah nĩgue mwambatie igũrũ, na inyuĩ andũ arĩa mwamũrĩirwo Ngai. Rwathiaga ũguo, twarũinaga tene tũrĩ anake. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nayo njata ya mũndũ ũyũ wa Ngai Elisha ĩgĩcainithio nĩ Elijah through kuongererwo hinya wake wa nguo yake ya igũrũ, na agĩtungata ũtungata mũritũ mũno. Onaho no tuone nĩ harĩ ciana ciakuire Ciana 42, 42, tũhĩĩ 42, nĩ tũhĩĩ tũingĩ mũno. Rũu nĩ rũrĩrĩ rũgima. Nĩ tuona hĩndĩ ya Herode ciana nĩ ciakuire, njata icio igĩthario. Nĩ tuona hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Moses, tũhĩĩ nĩ twakuire. Nĩ ũkũnjĩra handũ hangĩ ciana hihi ciakuire ikĩũragwo nĩ tondũ wa njata cia ũthamaki. Na rĩu njata cia ũthamaki nĩ tũkũmenya ikoragwo itiganĩte nakĩ. Nĩ harĩ njata ya gũcangarara biacara-inĩ, nĩ harĩ njata ya gũcangarara ũtungata-inĩ, na njata ya gũcangarara ũtungata-inĩ ndĩgũmagĩra, ndĩgũmagĩra na ndĩteng'eraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩheanaga ihinda rĩa gũciara. Ũngĩciria gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ta Manoa, ũke ũrĩa aciarire mũndũ ũgwĩtwo Samson, nĩ aheirwo ihinda rĩa njata ĩyo kũgĩo ihu, njata ĩyo gũkuo, njata ĩyo gũgia nyina, njata ĩyo. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana wanjĩrĩria kuona ũhoro wa njata ici. Njata ĩyo ĩgĩũka ũguo ĩgĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũciarwo. Ũke harĩ njata ya mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, nĩ kwagĩirwo ihu. Njata ĩyo, icio njata cia gũcaini ũguo ũtungata-inĩ nĩ irĩ thogora wa gweterera na gũkirĩrĩria, na nĩ irĩ thogora wa ruo. Mwathani arogocwo. No njata ici ingĩ twethaga nĩ ikoragwo rĩngĩ na tũmaũndũ tũtiganĩte, na nĩ tũgũgĩcimenya. Bwana asifiwe sana. Njata ya mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, Elisabethi mũthuri wake magĩkorwo agĩkorwo e kĩgongona-inĩ, akiumĩrĩrwo nĩ mũraika, ihu rĩgĩũka rĩkĩgĩĩrwo rĩgĩkũra. Ũguo njata ya Ngai rĩ nĩ ĩmerithagia, na njata ya Ngai rĩ nĩ ĩrĩ ũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No njata ingĩ cingĩ twendaga gwĩkĩrwo thũmbĩ nacio cia haraka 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 rĩ ti cia Ngai. No njata cia Ngai nĩ ikũraga na ikamera na igakirĩrĩria, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Tara mũndũ ta njata ya Isaka kũgerera nda-inĩ ya nyina. Nyina wa Isaka etagwo atĩa? Ta njĩrai, nyina wa Isaka etagwo atĩa? Mũtumia wa Iburahĩmu. Njata ĩyo yake rĩ, ya mwana ũcio wake rĩ, ĩgĩũka na nĩ yageretie kũbingwo nĩ Hagari, ĩkĩgĩĩrwo ihu, na nĩ wĩra ũramba kũrutwo, nĩ igongona rĩrarutwo, mũtu mũhinyu, ngorono, ĩrĩ o hau process-inĩ ya njata ĩno ya Isaka. Ndĩrenda wambe ũrore njata cia Ngai nĩ irĩ process, na juice njega rĩ nĩ igeragĩra kũndũ kũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwanjĩra etagwo Sara, nĩ mweka wega, Ngai amũririkana. Na nĩ ndaririkana etagwo Sara, mamu wa Isaka. Haya, rĩu nyina wa Isaka ũyũ rĩ akĩgĩa ihu, rĩgĩkũra rĩgĩkũra, agĩkinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya gũciara. Njata ĩno ĩgĩciarwo, yaciarwo njata ĩno ĩkĩerekerio kĩrĩma-inĩ nĩ ithe, arenda gũthiĩ kũmĩruta igongona. Ngai akĩgitĩra njata yake. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria rĩu nĩ tuona nĩ wambĩrĩria kũhingũka maitho ma njata cia Ngai. Haya, njata harĩ ĩngĩ yaciarĩtwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Jesse, yetagwo Daudi. Na ndere yoimĩte Daudi noyo yoimĩte andũ acio metagwo Ashama na aria acio angĩ othe a Jesse, ndingĩmaririkana othe. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩenda gũtĩithia njata ĩno yake ya ũthamaki. Njata ya ũthamaki ĩrĩ process iria yagereirio, kũmenwo nĩ mũciĩ, kũmenwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Daudi kwĩrwo wĩ mũndũ mwĩtĩi mũno, no tugaga we wĩ mũndũ mwĩĩ, nĩ tũĩ we wĩ mũndũ wendete mũno kwĩyonania mbere ya andũ. We Daudi ona ndũrĩ mũtwe, we Daudi ona ndũrĩ thoni. Akĩrumwo nĩ ihĩĩ cia nyina ĩ, akĩrumwo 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 akĩrumwo. Njata ĩgĩũka ĩgĩthambio na maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, ĩgĩthambio wega. Na Samueli ũmenye onake no njata, Ukumbuke ona Samueli onake no njata ya Hana. Mwathani arogocwo. Agĩthambio wega, agĩtherio mũtwe kũrĩa arĩ na rũkũngũ na maguta, maguta makĩnyũrũrũka kũrĩa mabatiĩ nĩ kũnyũrũrũka, no nginya mangĩagereire haha nderu-inĩ ona gatarĩ nderu, magĩikũrũka wega. Bwana asifiwe sana. Tarora nginya ona njata ya Joseph. Ndenda nĩ mweka wega, Wanjiru wa Njahĩ, Ngai amũrathime. Njata ya Joseph nayo rĩ yagereire ruo-inĩ, ĩkĩgerera mathĩna-inĩ, ĩkĩgerera ũgwati-inĩ, ĩkĩgerera kũragwo-inĩ, ĩronio irima nĩ rĩrĩ ĩgacoka ĩgathengio. Bwana asifiwe sana. Agacoka akoywo mwana ũcio akenderio Aishumaeli. Na ũnyite haha wega, Aishumaeli nĩ a? Aishumaeli maciarĩtwo nĩ a? Githĩ ti ciana cia Iburahĩmu? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩkũhe rũgano rũu wega, nĩ tũkũrũ no nĩ tũthomithĩtio wega mũno mũno nĩ Reverend Rachel. Ũguo rĩu nĩ ũranyita wega ũhoro wa Aisumaeli. Magĩthiĩ makĩmũtua ngombo, makĩona andũ aya rĩ matiagĩrĩire gũkorwo mũndũ ndagĩrĩire gũkorwo arĩ ngombo, nĩoĩ kũruga mĩgate wega, nĩoĩ gwĩka maũndũ wega, arabu mũndũ ũyũ rĩ ena kĩheo gĩake kĩa mwanya, ena iroto arataũra, ena iroto arataũra, na ũrĩa twĩra rĩ gũkũ thero nĩguo gũtuĩkaga. Mũndũ ũcio rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩoimĩte kũrĩa kwa Firauni, njata ĩno ĩgĩthakara, ĩgĩthakario nĩ tũmĩgate twa kũu kwa mũthamaki, ĩgĩthakario nĩ tũmaguta twa kũu kwa mũthamaki. Mũtumia wayo akĩrirĩria njata ĩno, akĩenda kũmĩũnũha, akĩenda kũmĩgũithia thĩ rĩ, amĩrute igũrũ amĩgũithie thĩ rĩ, njamba ĩno ĩkĩmunya, ĩgĩtiga kagoti. Bwana asifiwe sana. Kũruta igoti rĩ, kana gũtarũrĩrwo nguo ya igũrũ rĩ, kĩroho rĩ, nguo ya igũrũ ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio, atĩ nĩ kaba ũtigwo, kaba nĩ kaba ngue. Na nĩ andũ arĩa tũrathomire haha, nĩ tũthomete ũhoro wa andũ acio. Bwana asifiwe sana. Atĩ moigaga nĩ kaba makue, morwo nĩ muoyo, kaba njũrwo nĩ muoyo, no ũhonokio wakwa ndũgathate. Bwana asifiwe sana. Agĩtigĩra mũtumia nguo, na mũtumia atigirwo akiuga mbu anyitĩte nguo, no ti nguo arĩ na bata nayo. Amen. Ti nguo arĩ na bata nayo. Ririkana ndarĩ na bata wa jaketi, ona arĩ na cia goro tondũ arĩ mũka wa mũthamaki. No atigirwo akĩrorera akiona nĩma mwene jaketi ĩno nĩ mũhonoku, mwene jaketi ĩno nĩ mũndũ wa Ngai, mwene jaketi. Ũhonokio nĩguo ũtigagwo ũgĩcirithia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Mwene jaketi ĩno nĩ ndungata ya Ngai, na ndamũigĩrĩra kĩgenyo. Mwene ndungata, mwene jaketi ĩno nĩ mwanake mũthingu, mwene jaketi ĩno nĩ mũndũ mũthaka, mwene jaketi ĩno nĩ virgin, ndarĩ ũndũ ethahĩtie, mwene jaketi ĩno ĩ guoko no no yamũcirithagia. Mwathani arogocwo. No nĩyo yarĩ evidence, tondũ rĩ mũtumia nĩ wakĩona mũndũ ũrĩa ũtĩĩte wa wĩra rĩ, ũrĩa ugaga nĩ mũhonoku, ũrĩa ugaga atĩ arathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia, ũcio nĩkwendaga gũtunya mũtumia mũthenya barigici. Atĩ mũtumia akĩnyitwo akĩhũrwo na agĩikio korokoro, no mũtumia nĩamenyaga, mũtumia wa mũnene nĩamenyaga wa Farao. Mwene kajaketi gaka, Bwana asifiwe sana, tatua nĩwe watigwo nako, ũngĩgatua atĩa? Ũngĩtua mwene jaketi ĩyo kĩ? Nĩ mũhotani, ti mũthuri kĩmaramari. Mwene jaketi ĩno nĩ mũhonoku, mwene jaketi ĩno, Bwana asifiwe sana, he nĩ mũthaka, mwene jaketi ĩno nĩ andega, mwene jaketi ĩno nĩ amwaragĩria, mwene igoti rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkĩũĩ njata nyingĩ cia andũ a Ngai, na nĩ tũkĩũĩ andũ a Ngai kũndũ kũingĩ magereire, na ũkona mũndũ ũcio ahotanĩrwo nĩ Ngai tondũ nĩ njata ĩheanĩirwo kuma igũrũ. Bwana asifiwe sana. No njata citũ kĩrĩa gĩtũmaga tuge na nĩ tũraciya, nĩ mwĩhokeku. Tene atwĩra mwene jaketi ĩno nĩ mwĩhokeku, mwene jaketi ĩno nĩ mũthingu, na ndũgatige kiugo nĩ mũthaka, tondũ maandĩko moigaga arĩ kĩrorerwo hau mũtigatige. Na ũngĩona mũndũ Bibilia ĩroiga nĩ mũthaka, ũkamenya nĩ mũthaka, nĩ mwĩtigĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njata yake ĩrageria kũnũhwo, na ĩrageria ĩrageria gũthengio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩmũteithia. Njata ĩyo rĩ, tondũ nĩ ya Ngai rĩ, ndiehirie. Mwathani arogocwo. Na nĩ njata yaheanĩtwo kuma igũrũ, yũke ĩcangararĩre thĩ, na andũ monie atĩrĩrĩ, to nginya ũgĩe ndũgũ na mũthamaki, na mũtumia wa mũthamaki, to nginya ũgĩe ndũgũ na airĩtu a mũthamaki, to nginya ũgĩe ndũgũ na andũ arĩa meiguĩte. Nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre na makinyanĩre, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ũngĩciria ũhoro wa njata ta ya mũndũ ũgwĩtwo nĩ atuĩte matua ma kũhonoka. Ũcio nĩ kĩu nĩ kiugo kĩega. Ngai amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wa njata ya mũndũ, ta rekei tũke harĩ mũndũ ũgwĩtwo Esau. Tũrore njata ya Esau, tũrore kana yarĩ ho kana ndĩarĩ ho. We-rĩ, meciria-inĩ maku ũngĩeciririe Esau nĩ njata, tondũ nĩwe warĩ irigithathi rĩa Isiraeli. No irigithathi rĩa Isiraeli-rĩ, Mwathani arotũiguĩrĩra tha nyingĩ mũno, nĩ rĩabĩrire nĩ tondũ wa kũrĩa, nĩ tondũ wa irio cia nda. Ngai ndendete mũndũ mũkoroku, okorwo ndũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Atĩ Bishop nĩ tũcoke kwa Lev 12 kindly. Nĩ tũgũcoka. Bwana asifiwe sana. Ah, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo ta Esau. Twĩcirie mũndũ ũgwĩtwo Esau. Na no mũhĩrĩga waguo mwanya. Na Esau rĩ, njata yake ya ũrigithathi ateithirio mbaũ nĩ nyina. Irigithathi, ũrigithathi ũgĩthiĩ. No maandĩko nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, atĩ ningĩ niĩ nĩ Jakubu ndendete, nake Esau ngamũthũra. Bwana asifiwe sana. Ũguo njata iria Ngai witũ endete nĩ itoranagia. Na ũngĩmenya atĩa njata yaku? Ũngĩmenya atĩa njata yaku nĩ ya kuma kũrĩ Ngai? Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũgũteithia. Tandĩka kiugo gũkirĩrĩria. Tandĩka kiugo gweterera. Na nĩ harĩ kiugo andũ matendaga kũgweta mũno, kiugo gũtiga. Gũtiga. Ta rĩu ta reke tũcoke kwa Manoa hanini. Erirwo eke atĩa? Atige. Tiga kĩna gĩkĩ na gĩkĩ, nĩ gũkorwo nĩ ũgũciarĩra Jehova mũnaziri. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, njata ya Ngai nĩ ĩrĩ watho. Njata ya Ngai nĩ ĩrĩ ũndũ ũrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Njata ya Ngai nĩ ĩrĩ hinya wayo. Bwana asifiwe sana. Na njata iria tugaga nĩ ciyagwo nĩ irĩkũ? Ta rĩu ta Esau rĩ, airwo njata nĩ nyina eroreire ũguo. No ithe akagĩa na nganja, hĩ, kaĩ ũyũ mwĩrĩ, kaĩ nĩ wa mũrũ wakwa Esau ĩ, no kaĩ thauti, kaĩ gĩkĩ nĩ gĩthũmba ĩ. Korwo arĩ mũgĩkũyũ original nĩguo angĩoigire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaĩ thauti nĩ ĩraiguĩka ĩ. Ta reke ngũhithũrĩrie hitho ĩmwe. Nĩ kũrĩ mũgambo ũiguĩkaga matu-inĩ igũrũ rĩkambũrũrũka. No nĩ kũrĩ mũgambo ũiguĩkaga gũkagĩa na gĩtithio gĩa kũrathimwo. Tondũ Esau thauti arĩ nayo yaiguĩkaga nĩ ithe, na akaigua nĩ mũyũ, ũyũ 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 nĩ mũriũ wakwa ũrĩa mũkũrũ. No guoko gũtiamũkinyagĩra. Bwana asifiwe sana. Jakubu nĩ aiguĩkaga mwario ũyũ nĩ wa Jakubu, mwĩrĩ naguo ũyũ nĩ wa Esau. Ũguo thauti ici mũthuri ũyũ nĩ acikũranaga. Nĩ akũranaga thauti ya Esau, nĩ akũranaga thauti ya Jakubu. He, kaĩ thauti ĩno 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 kaĩ nĩ ya Jakubu ĩ, no mwĩrĩ rĩ, kaĩ nĩ wa mũriũ wakwa Esau ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaria tũraria tũtirĩ tũraingĩra handũ. Tũrĩ thĩinĩ wa kũgurĩria 12, twacoka na thutha hanini ũhoro wa njata. No kĩrathimo kĩagwĩrĩire ũhonokio. Ũhonokio nĩ kĩĩ? Na haha ũnyite mũno. Ũhonokio nĩ nguo ĩrĩa Jakubu ahumbirwo nĩ nyina. Ya rũa rwa mbũri. Hau nĩho ũhonokio rĩ. Rũa rwa gatũrũme rũgĩthondekwo wega, akĩhumbwo wega. Bwana asifiwe sana. Kũhonokania gwa Isiraeli ngĩciria nyonaga ta kwambĩrĩirie hau, ndiũĩ kana nĩ wagĩa na that revelation. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio nguo ĩno mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ahumbirwo nĩ nyina nĩ nguo ya ũhonokio, na no nginya kĩrathimo kĩngĩoimire hau nĩ ũndũ wa kũhonokagia Isiraeli ndagĩka, mũthenya na ithaa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, njata ya Esau ĩgĩthario, no mũgambo wa Esau warĩ original. Bwana asifiwe sana. No kĩrathimo gĩake, njata yake ĩgĩkuo nĩ nyina na mũrũ wa nyina, na ĩgĩthio nayo, na ndamĩonire rĩngĩ. Na nĩho maandĩko Esau nĩ athaithire ithe mũno nginya amũragie, baba, ndũrĩ na handũ hangĩ ũtigĩtie, gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩ kĩigĩtwo thitoo hihi ũngĩgĩra ũke ũndathime, gũtirĩ ũndũ ũngĩ hihi ũngĩkwo nĩgetha ũndathime, nĩ ũrathimanire. Bwana asifiwe sana. Agĩtangĩka mũno nĩ tondũ wa Jakubu kũiya kĩrathimo gĩake, na akĩgia ithe mũno akĩmwĩra, baba, ĩhĩ ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ ũtigirie. Macokire nĩ matũ, icoki nĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Icoki nĩ rĩrĩkũ? Ũngĩciria ũhoro wa ng'ombe iria irĩmaga, ciĩkĩragwo macoki ma ngingo na nĩmo mahagĩkanagio ũrĩa makĩhagakanagio, niĩ ndikĩũĩ, magakĩrĩma na mũraũ, kĩndũ ta kĩu. Ng'ombe ĩyo ũtamĩrute icoki rĩu ndĩngĩruta. Nĩ kũrĩ andũ matũraga macoki-inĩ ma arĩa maciaranĩirwo nao. O ithaka akĩra mũndũ ũgwĩtwo Esau, rĩrĩa ũkanogio, rĩrĩa ũgeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũkanogio. Ũguo njata ya mũndũ ũgwĩtwo Esau ĩkĩiywo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩgetha Esau ohoke, mũrũ wa nyina eciragia no amũhake Jakubu, na agakua ng'ombe nyingĩ mũno na agakua mbũri nyingĩ mũno. Agĩthiĩ agĩkora wĩna ng'ombe 200, mũrũ wa baba witũ Jakubu. Ĩ niĩ ndĩna 800, ũkũndehera tũũri tũtatũ no ngũheire. Ũguo wĩra wa moko ma mũndũ gwĩtwo Esau nĩ warathimirwo na nĩ atongire mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ atongire mũno, no ta rekei twĩcirie atĩrĩrĩ, ona atonga-rĩ, kĩrathimo gĩkĩ gĩake gĩatariĩ atĩa? Ũtonga ũyũ wake watariĩ atĩa? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ ũtonga ta wa Esau, tondũ for one, ũtonga ũcio wa Esau nĩ ũthiraga, tondũ no nginya Jakubu arĩehererio ũndũ wothe nĩgetha ahĩtũke, tondũ nĩ mũndũ mũrathime. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, no tondũ ngoro ya Ngai yendete Jakubu, ona ũmũthĩ ũyũ etagwo Ngai wa Jakubu, Ngai wa Isiraeli. Ũguo gũtiririkanagwo ũtonga wa Esau, waririkanirwo ihinda rĩu inyinyi, waririkanirwo ihinda rĩu ikunderu. Na nĩ ũĩ, ta reke ngwĩre, ta mũndũ nĩ gĩthũri egũthagĩra mũrũ wa nyina, ona agĩthiĩ na kĩrathimo rĩ, ng'ombe nonga wakĩgiririe iciarane indirect. Haha tũrore mũno tũtikae gũtaũra ũrĩa gũtarĩ. Ona wagĩthiĩ na kĩrathimo rĩ, mbũri nĩ wagiririe iciarane. Ta wĩcirie ũhoro wa prodigal son. Bwana asifiwe sana. Nginya etire ithe prodigal son thĩinĩ wa New Testament. Baba, githĩ ũyũ ndũramũgaĩire mũgũnda wake? Nyonaga tarĩ ciana iria ciaciarĩtwo itarĩ nginyu iria kũherethio arĩtie ũhoro wacio. Baba, githĩ ũyũ ndũramũgaĩire mũgũnda wake? Ĩĩ. Baba, githĩ ũyũ ndwathire ũkĩmũhe ũkĩmũrutĩra mbeca iria ciarĩ akaunti-inĩ? Ĩĩ. Githĩ we baba to ũrakĩririkana mũndũ ũyũ nĩ gũthiĩ athire akĩrĩa indo ciake? Ĩĩ, akĩnina. Ĩĩ, na ngamenya. Arabu rĩu ningĩ baba-rĩ, niĩ nĩ niĩ ndũrĩte ndĩithĩtie, nĩ niĩ ndũrĩte menyereire mahiũ maku, nĩ niĩ ndũrĩte, na ndũrĩ nginya ona wangũrĩra ona, ona ndũrĩ wareka ndĩe nginya tũtumbĩ, ona ndũrĩ wareka nginya ndĩe nginya kagũkũ, ona kabũri ndũrĩ wathĩnjĩra ona kamwe, tiga ũguo, ona burana ya mũtumba ndũrĩ wangũrĩra, tiga ũguo, ona karatũ gacandũ Tũtũ twĩtagwo njiguaga tũgĩtwo nĩ Reverend Rachel Machobos ndũrĩ wangũrĩra. No ũyũ wathire akĩrĩa na akĩnyua rĩ, Bwana asifiwe sana. Ũyũ wathire akĩrĩa na akĩnyua rĩ, na agĩitanga indo ciake na njĩra ya ũmaraya rĩ, akĩhurunja indo ciake agĩtigwo e mũthĩni agĩthiĩ kũrĩanĩra na ngũrũwe rĩ, wamuonera haraihu rĩ, Wamuonera haraihu-rĩ, nĩwamũmenyire nginya ona mũtarũkĩre. Na niĩ ona ndĩ hau riko-inĩ ndionaga ta ũndirikanaga, ũragia mũndũ nũ? Ĩ? Ĩ mũndũ nũ? Nĩ nĩ kũrĩ aciari me ciana nyingĩ maticimenyaga marĩtwa. Ĩ we wĩtagwo wĩtagwo ah ũyũ nĩ nĩ ithe wa mũtumia. Rĩu rĩngĩ nĩ agĩka introduction. Ũyũ nĩ ũyũ ũyũ nĩ mũthoniwa. Ona rĩtwa rĩriganĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So, ũguo woka harĩ njata ya Esau ũkona nĩ yatharirio nĩ nyina, ũkona njata ya Jakubu nĩ yacangararire, na, na Ngai akaruta ũira. Ndĩrenda wĩrorere njata cia Ngai, na Ngai akaruta ũira. Bwana asifiwe sana atĩ niĩ tondũ ũranyona haha ndĩ Ngai mũtũra muoyo nĩ Jakubu ndendete nake Esau ngamũthũra. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake prodigal son nĩ anjia gũtarĩra ithe ona ndĩ riko-inĩ baba ndũmenyaga ndũnyonaga ona ndirĩ ndona ta ũnjĩciragia niĩ nĩ niĩ ndũraga na ndungata ciaku No rĩu ũyũ mũrũguo nĩoka. Nĩũĩ, aarĩ mũriũ wa mũthuri ũcio wa ngoro thĩinĩ. Ũguo ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ariũ a Mwathani, tũkoragwo tũrĩ andũ a Ngai a ngoro thĩinĩ, na nĩkĩo rĩrĩa twoima njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai arakaragio nĩ ithuĩ. Ngai aiguaga nĩ ekwenda gũtũkinyĩra nginya gĩko-inĩ kĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wakĩo. Ngai akaigua nĩ ekwenda gũtũruta kũrĩa rũũru-inĩ rwa ngũrwe. Tondũ tũrĩ ciana tũrĩ ciana cia kĩĩranĩro. Niĩ ona niĩ nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ tondũ ndĩ mwana wa kĩĩranĩro. Hana prodigal son. Na niĩ ndihana ũcio watigĩtwo mũciĩ. Niĩ ndingĩenda kũhana ũcio watigĩtwo mũciĩ tondũ nĩ andũ a complaints. Ingĩenda ũyũ ũrĩte akahũna akamenya maica nĩkĩ. Agacoka agathiĩ akerira akaririkana nĩ ndĩ baba, nĩ ndĩ mami. Bwana, na kwanja umenye muthuri ucio na mwana ucio ndauririe mundu nu ĩ mundu nu nĩ kĩmarũ nĩ Mr. Jege amũmenyirie kũraihu bwana asifiwe tondũ arĩ mwana wa ngoro yake arĩ mwana wa thakame yake ũriendete mwathani arogocwo we gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kũu na hĩndĩ ĩyo gĩkeno gĩkĩ rĩ ũmenye andũ arĩa matũrĩte hau nĩ mararakara nĩ maraigua ruo nginya mũrũ wa nyina nĩ aiguaga ruo nĩ gĩkeno kĩu bwana asifiwe sana ũguo nĩ nyonaga ta he handũ hakinyire Esau akĩũria Jakubu nĩ wagĩthire na kĩrathimo brother thikĩrĩria nĩ warathimirwo nĩ thoguo na nĩ akuire ng'ombe iria ũtũire ũthũkũmaga nĩ ici bwana asifiwe sana brother thikĩrĩria ha Jakubu nyonaga ta mwĩtaga tũkĩhũthĩrwo rĩu ciana cigĩtana Jako Jako ni aje ati umekuja na nini Jako umekuja na mbuzi ngapi ai niko na 800 ya mbuzi rĩu nĩ wagĩthire Jako ati kukaendaje nikaenda, nikaenda kwa anko yangu mambo ikawa magumu nilikuwa nalala na buzi Jako Jako mundu murathime bwana asifiwe sana. Mundu murathime urigwo na mbuzi. Niĩ ndĩrakomaga wega, ndĩraikaragĩra gĩtĩ wega, na nokĩo njikaragĩra ona ũmũthĩ. Alafu tena nini jako ikakuaje? Bwana asifiwe sana. Alafu kuna wakati mwingine aniko hakuwa ananilipa, kuna wakati mwingine alikuwa ananilipa. Mashida ilikuwa mingi huko kwa anko. Hata kama ningekuwa najua singetorokea huko, singekaa huko kwa anko. Anko nĩ hatirĩ, anko ni mtu mubaya, alikuwa ananiherithia, nilikuwa nalala nje na kuliwa na umbu, mathina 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 mingi. Alafu tena nini jako ikaendeleaje? Esau ikarĩte thĩ ũguo, ũtonga wa kĩnyũrũri, na nĩguo tũnyũrũragio naguo nĩ thĩ. Ũkonaga mũndũ ũcio te mũgacĩru, no ũtonga wake nĩ wa kĩnyũrũri. Ũtonga wake, Bwana asifiwe sana, ti wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Alafu tena mimi shida ikanitokea, sikutosereka na mwanamke mmoja, na nĩ Esau rũgano rwake naruo no rũhũthahũthũ. Nikaoa wanawake wawili, alikuwa akanidanganya, atanipatia Lea, akanipatia Lecho. Mimi nilikuwa nataka Lecho, akanipatia Lea, nilikuwa nataka Lea, akanipatia Lecho. Alafu imagine kitu kingine ilinishangaza ya nko ningeja kore aliyakuwa Esau. Kitu kingine ilinistua, imagine anko ni muongo. Ugo mathina macio mothe, Bwana asifiwe sana, wageragira thĩinĩ wa my brother, ruo rũu ruothe wageragira atĩ anko ni broker. Arĩ nĩ broker ya biũ. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni broker, alikuwa ni broker ng'ombe, mbuzi, vitu kama hizo. Bwana asifiwe sana. Aniko ni msubufu, aniko ni mubaya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tulikuwa namuita kablo. Bwana asifiwe sana. Sasa tũgombe tũtũ twaku tũtatũ nĩtuo ũrandehera rĩu niĩ Esau. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ũyũ nĩakĩeherire rĩ, ũyũ nĩaciarithirie mahiũ ma ithe. No tondũ wa gũcaya kũrĩa ithe acayaga, tondũ nĩonire ta arekereria kĩrathimo harĩa gĩtagĩrĩire, na acokire kũmenya rĩta ndaririe ũhoro wa mahiũ make. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra ũhoro wa njata iria twaragia ũhoro wacio, na kwa tũgũcihutia hanini, na nĩgetha ngũhingũra maitho wambe wĩcirie ũhoro wa njata. No ndakwĩra njata cia andũ a Ngai itithiraga. Njata cia andũ a Ngai ona ĩgĩthira ĩthiraga arĩ ũrutani wa kwaga gwathĩkĩra Ngai, wa kwaga kũigua mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo njata yako, nyota yako haitaibiwa. Ogo nĩ Ngai ũkũrathimĩte na njata yaku ndĩkũiywo, mĩhithe mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mĩmenyerere mũno nĩgetha ndũkahane ta kaburo gaka gegwĩtwo ara inyuĩ nĩmũngenagia mũno, gaka gegwĩtwo Jako na Esa. Bwana asifiwe sana. Na njata ya mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ĩgĩcangarara nginya ũmũthĩ, tondũ nĩ Ngai wamĩendete. Njata ya prodigal son ĩgĩkenia ithe. Niĩ nyendaga ĩno ya kwamũkĩrwo. Niĩ reke ngwĩre ma, niĩ ndithuraga mũndũ ũcio watigĩtwo mũciĩ, thuraga mwana mũgĩ. Ũcio prodigal son ndĩmwĩtaga mwana mũgĩ. Oimĩrire na gũkũ ũguo nja, akĩmenya na gũkũ nja ũrĩa gũtariĩ, akĩmenya kũrĩ atumia akũrũ oru marĩaga mbeca cia mũndũ igathira, akĩmenya kũrĩ tũirĩtu tũceke twerũ tũraihu tũru gũkĩra nderira, akĩmenya na gũkũ nja nĩ kũru. Mwana ũcio korwo ndathire kwandĩkwo wĩra wa ngũrwe ndangĩecokerire. Karĩ kababa ka mũthuri ũcio, kababa gagĩthĩnĩka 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 gakĩgĩa hakiri. Nĩkĩo nawe nĩ ũkoragwo na rũgano rwa mathĩna rwa mathĩna rwa mathĩna, ũkagĩa hakiri ũgokĩra. Otherwise ndũngĩrĩ hakiri na niĩ ndingĩrĩ hakiri. Mwathani arogocwo tũ bro na tũ sister. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kagĩa hakiri rĩ, gakirĩte harĩa ũguo kiugo-inĩ kĩa ngũrwe rungu rwa mũharatĩ, gakĩrorera ngũrwe ikĩrĩa mĩtĩ ya mĩkarabi na matigio ma mandathi. Rĩmwe rĩ, gũkĩaga gũka irio cia ngũrwe. Kwaga gũka irio cia ngũrwe nĩ karĩa kĩ makoro ma mĩtĩ. Onako kahanĩte ngũrwe, karingithanagio na gĩko. Bwana asifiwe sana. Mwanake ũyũ aringithanagio na gĩko. No ngoro ya ithe yarĩ o he mwana ũcio worire. Ngoro ya Ngai ĩkoragwo harĩ ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Prodigal son agĩthomithio, agĩthomithio, akĩũhĩgio, akĩmenya mbeca nĩ ithiraga, agĩciĩta cindwe. Akĩmenya mũndũ nĩ endagia mĩgũnda, agakoma kiugũ-inĩ kĩa ngũrwe. Akĩmenya, he, kwa baba ngũcoka itarĩ na ũndũ ũngĩ. Agĩetha ciugo ng'ima, rĩu nĩ ahonoka. Ndĩmwendete mũno mwanake ũcio. Aregiria mai ma ngũrwe gũkũ kanua na mĩtĩ ya ngirini gũkũ nĩ ta mĩraa. Nĩ ngũthiĩ kwĩ baba. Hakiri ciaku cia gwĩcokera ciakinya, ona thĩ ĩno ĩngĩgeria gũkũhingĩrĩria, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũhonokio ndũhingĩrĩrĩkaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana ati tunaitwa Slay Queen. Tu Slay Queen tu. Na rĩrĩa tuonire nĩ athiĩ rungu rwa ngũrwe, tũ Slay Queen tu twacokire mĩkawa-inĩ, twacokire irabu-inĩ, tũtiamwarĩirie. Ona tũtiamwĩtaga mbĩ, hatiarĩ mbĩ hau, no igua. Bwana asifiwe sana. Tũtiamwĩtaga sweetie, sweetheart. Honey. We, ciathirĩire hau harĩa aingĩrĩire kiugũ-inĩ kĩa ngũrwe. Bwana asifiwe sana. No e kũrĩa nĩ ngenaga nĩ gwĩcokera kwa mwanake ũcio, na ngaigua ngoro yakwa ĩgĩkena, na ngona ũguo nĩguo igũrũ rĩtuonaga. Nĩ tũgairwo indo ciothe, no nĩ gũitanga tũraitanga. Hinya wa mwĩrĩ witũ nĩ gũitanga tũraitanga na maũndũ matarakenia Ngai. Ũũgĩ witũ nĩ gũitanga tũraitanga na maũndũ mataragocithia Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angenagia nĩ irio cia mĩkawa ikĩaga gũka thikũ igĩrĩ cia ngũrwe, gũgĩkorwo biacara nĩ thũku na kũu. Gwakorwo biacara nĩ thũku na kũu rĩ, ũguo gũtiarĩ mĩgate, gũtiarĩ mandathi ya gũtigio, mahĩndĩ ma thamaki, kamwana kau gakaragia kabukabu mahĩndĩ ma thamaki na gatiatigagĩra kũmameria, nĩ ng'aragu. Bwana asifiwe sana. No ririkana karĩ o ngoro-inĩ ya ithe mĩaka ĩno yothe, tondũ karĩ gete mũciĩ-inĩ ũcio. Rĩrĩa konio nĩ karĩa mũtĩ wa mũkarabi rita rĩa mbere, mũtĩ, makoro ma mũtĩ, na nĩ he mũtĩ twarĩa ũguo tũkonũra, ũkaigua ĩmwe, kana nĩguo ũcio hihi ndikĩũĩ nĩ ũrĩkũ. Na ngamu ya mĩtĩ, ngakĩmenya ngamu nĩ yathira, kĩrĩa nĩ gĩathira, rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩcokera ndige ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ihinda rĩa gwĩcokera ũtige ũrimũ, ũcoke kũrĩ thoguo. Hĩ, akĩambia kwĩhurahura. Ndeciria atĩrĩrĩ, inyuĩ ngũrwe mũtirĩ ũgĩkũngĩra. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ makoro mũtirĩ ũgĩkũngĩra. Inyuĩ gĩko gĩkĩ kĩa ngũrwe kĩrĩagwo nĩ ngũrwe, porandi ya ngũrwe. Arĩa porandi ya ngũrwe akahunyũka gũkũ. Na rĩmwe gĩtonga kĩu nyona ta kĩagaga mbeca cia porandi ya ngũrwe. Iria ciĩtagwo porandi. Rĩu kamwana gakĩhũta o kũhũta, hau nĩho gecokereire. Ona nĩ kagiaga ngũrwe icio onako. Ngũrwe nĩ ciarigagwo nũĩ wandĩkirwo gũkũ gwitũ rĩu. Andũ arĩa manandĩkwo gũkũ, nyonaga ngũrwe icio ta ciecokagia. Andũ arĩa manandĩkwo gũkũ, kuma niĩ rĩrĩa ndagũrirwo nĩ mũthuri ũyũ, ndirĩ ndona mũndũ tũrarĩra thani ĩmwe. Ndirĩ ndona mũndũ tũranyuĩra mũharatĩ-inĩ ũmwe. Arabu mũndũ ũyũ nĩ bani, ũyũ twandĩkĩirwo. Arĩa nginya makoro marĩa tũrarĩa. Mwathani arogocwo. Tũretagwo mũhũkũra. Nĩ kwarĩ mũtĩ wĩho warĩa ũkaigua makoro ũguo we. Ndĩra tene we. Ngũrũwe nacio nĩ nyonaga ta ciambagĩrĩria kũnegena. Tondũ rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, mbere ĩyo na ithuĩ to gwakĩandĩkagwo andũ, no matiarĩaga ngoro-inĩ icio. Matiarĩaga porandia, kana nĩho andũ marutire ũhoro wa kũnyuaga iria rĩa ng'ombe ciene. Matiarĩaga kĩrĩa, matiarĩaga irio cia ngũrwe, matiarĩaga matigio, matiarĩaga gaka kamũndũ koimĩte kũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũndũ nĩ mũndũ wa mũtũ. Ngũrwe igĩtharana irio nako no karatharana. Gakĩũhĩga. Akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũcoka kũrĩ dadi, nĩ ihinda rĩa gũcoka kũrĩ father. Na reke ngwĩre, thutha wa gũthĩnĩka wacoka kũrĩ thoguo wa kĩroho, kĩrathimo arĩ o nakĩo. Ngwĩciria nĩguo koiga, ai, ona gwitũ ti mũndũ ndoragĩte. Akiuga niĩ ngũcoka kũrĩ baba niĩ, na ngũthiĩ na ciugo cia ũgima, ciugo cia mũthuri. Mũndũ ahonoka aheagwo ciugo ng'ima. Na gakiuga gatigwĩtigĩra rĩngĩ atĩ guoya nĩ iherithia. Gagĩthiĩ kwĩ baba. Ona gatakinyĩte, ithe akoneire o kũu. Ngoro ĩno ĩgĩkena, ngoro ĩno ĩgĩcanjamũka, Ngai akuonagĩra haraihu, ĩ ũrĩa mũriũ wakwa agĩũka kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, ĩ ũrĩa mwarĩ wakwa agĩũka areharĩrĩria athiĩ kanitha nĩgetha athiĩ agatungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩ ũrĩa mwanake ũrĩa wakwa ndĩhokeire kũhunjĩria andũ nĩoima gĩko-inĩ kĩa ũmaraya, nĩoima gĩko-inĩ kĩa waganu, nĩoima gĩko-inĩ kĩa mehia. Njata yake ĩrĩa ĩkũgeragio gũkunĩkwo nĩ ũtonga nĩ yarema. Ndũkanareke njata yaku ĩkunĩkwo nĩ ũtonga, tondũ njata ya kamũndũ gaka yendaga gũkunĩkwo nĩ ũtonga, kamwana gaka kababa. Bwana asifiwe sana. Atĩ aheaga ngũrwe kompe. Nĩguo ngũrwe nacio ikamaka ikanegenaga ikarigagwo rĩu ũyũ nũ nake rĩu twareheirwo. Mũndũ ũyũ nĩ mũruti ũngĩ wa wĩra agire ũngĩũka gũtũtungata. No thoguo arakuonera kũraihu. Arakuonera 18 ũrĩa nũ? Ũrĩa nĩ gĩthirĩ. Nĩ anogio nĩ cioho cia thĩ. Nĩ anjokerera ũrĩa nĩ wakwa kũna. Ũrĩa nĩ wakwa. Ngai akariganĩrwo nĩ inyuĩ na nĩ inyuĩ mũtũrĩte. Ngamba gũthĩnjĩrwo. Mwathani arogocwo. Gĩkeno gĩkaiyũra thĩinĩ wa mũciari ũyũ tondũ njata ĩno yageretie gũkunĩkwo nĩ ũtonga ndĩakunĩkĩkire. Kĩheo kĩrĩa kĩarĩ na mwana ũyũ kĩageretie gũkunĩkwo nĩ indo cia nyina na ithe mwĩtĩo itiakunĩkĩkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmenya indo nĩ ithiraga cia baba, ona indo ciakwa iria ndahetwo nĩ ithiraga, no kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ kĩgima. Agĩkinya aũrĩtwo matangari mothe, gĩko gĩothe kĩa ndaimono, tondũ caitani nĩ mũtarũkĩre. Akĩaũrwo gĩko gĩothe gĩa caitani, akĩaũrwo roho wothe wa tamaa cia mbeca nĩ amenyire nĩ ithiraga, akĩaũrwo roho wothe wa tamaa cia thahabu akĩmenya nĩ ithiraga, akĩaũrwo tamaa ya ũmwĩrĩ akĩmenya tũcirĩkuini no gũkũrĩa tũgũkũrĩa tũcoke tũgũthinĩkanie, nĩ tũũru tũu, nĩ tũmatata tũu nĩ tũrĩa twĩtagwo nĩ Tirisa matata. Tũcirĩkuini twathiaga gũcirĩ hau. Ndatuonire hĩndĩ ĩyo arĩ kĩigũ-inĩ kĩa ngũrwe. Tũtiacirĩaga hau. We, twetagĩrĩra ũngĩ endie mũgũnda. Twaikaraga wabici-inĩ cia mĩgũnda, twetereire mũthuri ũngĩ oke endie mĩgũnda, tũcirĩe na mũgũnda wake. Mwathani arogocwo mũno. Amen. Akĩaũrwo gĩko kĩu gĩothe nĩ ithe. Akĩaũrwo gĩko kĩu gĩothe nĩ mũciari. Na ciugo ng'ima. Atĩ niĩ nĩ njũĩ kwa baba kwĩna ndungata nyingĩ. Na marĩaga na makanyua na magakoma wega. Methambaga menda, mehumbaga menda, ona ti atarũkĩre ũyũ ndĩ mũtarũkĩre. Baba witũ nĩ mũtongu ena indo nyingĩ. Baba nĩ njũĩ nĩ anyendete gũkĩra mbeca. Nĩ njũĩ baba nĩ anyendete gũkĩra thahabu. Na ndona kĩndũ kĩega ta mwana ũramenya nĩ mwende. Baba nĩ njũĩ nĩ anyendete gũkĩra mbeca ciake ciothe iria nacio. Na nyona no arĩkena, no nani nĩ ngũthiĩ kwaria ciugo cia ũgima, nĩ ngũruta ũira wa ngoro yakwa. Na nĩkĩo ũira ũyũ tũhotanaga naguo. Agĩthiĩ akiuga, niĩ ĩtĩkĩra kũndua ndungata ĩmwe yaku. Bwana asifiwe sana. Akĩaria ciugo ng'ima. Ah, ithe ona nĩarathikĩrĩria mwana akĩmũcokereire. Nao arĩa angĩ harĩa rĩ, nĩ anake, nĩ airĩtu arĩa ogĩ na airĩtu arĩa akĩgu. Baba, ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa ndeciragia nĩ anjeherera hote kũrĩa indo, nĩ acoka. Baba, atĩ woiga ekwo atĩa na atĩa? Ahumbwo nguo, ekĩrwo gĩcũhĩ, athambie athere, oho tondũ wa kũmũtigithũkania na waganu ũrĩa ararĩ naguo na kũu nja, athĩnjĩrwo ndũrũme. Ndũrũme yarĩ ya gũthengia mehia. Bwana asifiwe sana. Na athĩnjĩrwo thenge ya gũthambia mehia ma Slay Queen. Amen. Thenge cietagwo thenge cia Eliezeri thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ũyũ tondũ nginya ona ũmaraya nĩ ahũrĩte rĩ, nĩ athĩnjĩrwo thenge ĩyo ya Eliezeri. Akĩmwĩra, baba, ithuĩ na tũtũrĩte nawe gũkũ rĩ, nĩ ũrĩ ona wanjũria kana nĩ nyuĩte maĩ? Nĩ ũrĩ ona wanjũria kana nĩ ndĩte? We ũkĩrĩ mũciĩ? We wĩ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. No ũyũ mũrũ wa Ngai okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Na kĩorĩte kiumĩte kũ? Mũciĩ gwa ithe. Ĩ athĩnjĩrwo ĩrĩa noru. Azazeli ĩrĩa noru athĩnjĩrwo tondũ ũyũ ũyũ rĩ, aroimĩtwo thutha nĩ ciringi 10 ũyũ. Ũmwe mwena ũyũ, ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ, ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ, nĩ kũrĩ wa macaji magũrũ, nĩ kũrĩ wa macaji mũtwe, nĩ kũrĩ wa macaji moko. Ũguo thenge cia Azazeli cigĩthĩnjwo. Bwana asifiwe sana. Njata ĩno ya mũndũ yendaga gũkunĩkwo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩakunĩkaga njata ĩno? Nĩ ũtonga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtonga wakunĩkaga njata ĩno. Ũtonga ndũkanakunĩke njata yaku. Gĩkeno kĩkĩgĩa, hĩ, ũrirũ ũkĩoneka ũkĩhuhwo mĩtũrirũ. Mũndũ ũrĩa ũrorĩte nĩ acokete, na aini a nyĩmbo magĩgĩtunga nyĩmbo. Ũrĩa ũrorĩte nĩ acokete, nĩ acokete ũhonokio-inĩ, nĩ acokete ũhonokio-inĩ wa Ngai. Makĩinwo merĩ na kuna na nga matatũ, gũkĩrũgwo gũgĩkenwo mũno na mĩtũrirũ ya matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwanake ũrĩa ũrorete nĩ acokete gwa ithe. Igĩtukanio ĩ. Hi, nginya mũthuri akĩrigwo ĩkaĩ baba ahanaga atĩa. Mũndũ ũrĩa wamũtwarire hathara nĩwe arainĩra. Mũndũ ũrĩa wamũtwarire hathara nĩwe arathĩnjĩra. Mũndũ ũrĩa wamũtwarire hathara nguo ĩno niĩ itakiugaga baba nĩ arĩ nguo ta ĩno, nĩ arĩ thoguo nĩ mũtongu mũno. Gĩcũhĩ gĩkĩ itakiugaga baba nĩ arĩ gĩcũhĩ ta gĩkĩ. Ndiugaga ndirĩ ndona. Niĩ ndirĩ ndaingĩra ithandũkũ rĩa baba ngamenya kĩrĩa kĩrĩ ho na kĩrĩa gĩtarĩ. Ndũngĩmenya to tiwe ũigĩirwo. Kĩigĩirwo mũndũ ũyũ mwĩhia, mũndũ ũyũ mwaganu, ũyũ wagarũrũka atigana na waganu wake. Ũyũ wonerwo haraihu nĩ ithe. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũkĩinwo rũgĩcaca mũno. Ndungata cia ithe igĩcanjamũka mũno. Gĩkeno gĩkĩgĩa. Njata ĩyo ĩgĩtiga gũkunĩkwo. Tondũ Caitani endaga kũmĩkunĩka na ũtonga. Ũtungata wa Ngai ũngĩkunĩkwo na ũtonga, njata ya ũtungata wa Ngai ĩngĩkunĩkwo na ũtonga, ndũkinyaga. Na nĩho andũ aingĩ tũkinyĩte. Rekei tũtige gũkunĩkwo nĩ ũtonga, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũtige gũkunĩkwo nĩ indo cia thĩ. Rekei tũkunĩkwo na wega wa Ngai, no tũigane. Ũguo njata icio ikoragwo ciĩho, na rĩu nĩ wambĩrĩria kuona nĩ njata cia mũthemba ũrĩkũ. Ta rora njata ta ya mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Yacangararire, yacangararire nginya he, nginya akĩrutĩra ariũ a ithe ũira. Inyuĩ rĩ, mwacirĩire kũngera ngero, no Ngai anjirĩire maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhonokie. We njata yaku ihana atĩa? Ndũkareke ĩkunĩkwo nĩ maũndũ ma thĩ, tondũ wĩna njata ya ũhonokio. Na njata ya ũhonokio ĩtũmaga mũndũ arutwo matangari, akahumbwo nguo njega, gĩcũhĩ gĩkarũgamĩrĩra ũhonokio gĩkĩ. Ndekĩrirwo haha nĩ nĩ Reverend Lecho na akĩnjĩra ndĩmũmenyagĩrĩra ndĩkĩmenyagĩrĩre gĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩega nĩgetha Ngai arathime ndungata ĩno yake nĩ kũngũrĩra gĩcũhĩ kĩega. Kĩrũgamagĩrĩra ũhonokio mũno na ti ũhiki, to ũhonokio ũrĩa mũhonokete na bamĩrĩ ĩyo na mũtumia ũcio na mũthuri ũcio. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Nginya mũriũ akiuga niĩ ona ndireciragia baba nĩ arĩ gĩcũhĩ gĩa thahabu, ndona kĩarutwo gĩkuĩtwo wega na gaturee gĩoka gĩekĩrwo mũrũ wa maitũ ũrĩa waitangire indo. Ĩ kwarĩ nginya one man guitar hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na mainaga makĩrĩaga mbaru cia thenge ya Eleazeli, Ezazeli. Bwana asifiwe sana. Ma, rwĩmbo rũrĩa rwarĩ kũu rwarĩ igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu nĩho ndĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ĩno yageririe gũkunĩkwo na ũmaraya ndĩakunĩkĩkire. Na kwanja nĩ nyũmba ya mũthamaki. Ti mĩindi iria ciĩ thĩinĩ wa mũthamaki, nyũmba ya mũthamaki. Ti mũruti wa wĩra wa nyũmba wa nyũmba ya mũthamaki, nĩ mũka wa mũthamaki wendaga gũkunĩkĩria njata ĩno. No ĩgĩtua itua ĩkiuga aca, ndingĩgera ngero nene ũũ, ndingĩka ũndũ wa wĩhia waganu mũnene ũũ. Bwana asifiwe sana. Nayo nyũmba ya ithe through kũhĩtũka kĩgeranio kĩu gũkĩonekana kũndũ gwĩtagwo Goseni na itũra rĩrĩkũ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Pale no mũndũ ũgwĩtwo Jusufu ararũa haha rĩ, ũmenye ĩratoranĩria nginya ihĩĩ cia ithe kũndũ kũraihu mũno. Kwĩ matũra merĩ na nĩ ũkũnjĩra nĩ marĩkũ. Rĩrĩa ithe wa Jusufu akinyire mbere ya mũthamaki, kĩmũrĩ mũthuri, korwo nĩ ta rĩu angĩrwo mũthuri thai, no tondũ marĩ andũ ahonokio matiarĩ athai, gũtiarĩ thĩna. No rĩu erirwo mũthuri wĩ mũhoro, ngeithi cia ahonoki, ĩ ndĩ mũhoro niĩ ndirĩ na ũru. Hĩ, wĩna mĩaka igana baba witũ? Ndĩna mĩaka 148. Ĩ nĩ 148 kana 147. Na rĩu mĩaka ĩyo yothe ndũrĩte na mathĩna, mĩikũrũko, mĩambato. Ĩ, wa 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 wa. Rĩu nake mũthamaki nĩ athikĩrĩrie rũgano rwa mũthuri mũkũrũ. Ta niĩ nyendete mũno gũthikĩria ng'ano cia andũ akũrũ. Ona ta rĩu andũ tuma nao gũkũ na Reverend Lecho nĩo matũcerithĩria rĩ, na Ngai amarathime rĩ, nĩ tũthikagĩria ng'ano ciao tondũ nĩ aciari. Arabu atĩ wĩ wa mĩaka 30 ũgĩka atĩa? Hihi hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũciare na mami witũ ndarĩ mũciare, nĩ mũthamaki. Niĩ rĩ, ngĩka ona na ona. Tũkĩingĩra kitchen na maitũ, tũkĩrugĩra mũrũ wa maitũ ndengũ, akĩrĩa akĩhũna akĩriganĩrwo, ũrigithathi ũgĩthiĩ. Kengwĩre mũthamaki, rũgendo rwarĩ rũritũ. Ngiuma hau ngĩũra, ngĩthiĩ gwetha brother ya mami witũ. Ndathiĩ gwetha brother ĩno ya mami witũ rĩ, ngĩtũngana na airĩtu harĩa rũĩ, magĩtaha maĩ. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, mũthuri ũrĩa wĩtagwo Labani rĩ, nĩ mũhoro? Ĩĩ nĩ mũhoro. Atũraga atĩa? Nĩ mwega. Aikaraga kũ? Harĩa rũgongo. Nĩ twambate ithuĩ rĩ, ona tũrĩ airĩtu ake. Hĩ, rũgama ngwĩre. Ngĩkinya kwa Nko ngĩciria nĩ ndahũmũka. Ngĩikara mĩeri 3 ngĩhurahurũkanga. Tũgĩcoka rĩu tũgĩikara thĩ tũkĩamba kũrĩangĩra ũgeni itonete wĩra. Ndamba kũrĩangĩra ũgeni itonete wĩra mũthamaki. Hĩ, mĩaka no ĩrathiĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ngĩandĩkwo wĩra. Twaiga thĩna kwambĩrĩria, thĩna wambĩrĩirie hau. Rĩu nĩ mũthamaki ũrathikĩrĩria. Mama wanyu agĩkũhe wĩra. Alafu ũgĩthũkia wĩra. Ndũĩ athamaki matienda mũndũ ũrathũkia wĩra. Ĩĩ, ndiathũkirie wĩra. Mbũri ikĩambĩrĩria gũciarana, ng'ombe ikĩambĩrĩria gũciarana, tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũrathime. Na tondũ ũraigua mama ndarĩ mũndũ wa kwĩhokwo. Mama nĩ andũ arĩa mahutahutagia. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Sara na andũ acio nĩ merorwo wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ, arabu ngĩruta wĩra toiga mĩeri ya mbere ngĩtunywo mbeca, mweri wa kerĩ ngĩambĩrĩria gũcenjanĩrio ng'ombe anga kĩ, ngĩambĩrĩria kwĩrwo wathiĩ kũnyuithia maĩ ĩno ĩrathua nĩyo yaku, ngathiĩ ngamĩigĩra karũthanju ka ũrĩithi, rũthanju rũu rũminaga ũrĩithi. Yatagarara ĩkĩnyua maĩ ĩgaciara mahatha ĩkaigwo mwena, ciakwa ikĩingĩha kwĩ mama, toiga mama kũhahama, mũthamaki toiga mama kũhahama, mama kũhahama, agĩkĩhe mũthamaki ũhoro. Jusufu agĩkerwo akĩmonia matũra marĩa makĩmagĩrĩire, nĩguo magĩthire Gosheni, na nĩ mwacokia wega na Ramasese, magĩtũra kũu. Bwana asifiwe sana. Njata ya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jusufu ĩkĩohora ithe ũkombo-inĩ, ĩkĩohora ihĩĩ cia nyina ng'aragu-inĩ, ĩkĩmaruta kĩoho-inĩ. Ũguo njata iria Ngai arekaga ciohore andũ a bamĩrĩ nĩ njata ciria ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Tondũ ta rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya, ndũkanarakare ũtegũteithio nĩ mũrũ wa thoguo kana nĩ mwarĩ wa nyũkwa angĩkorwo nĩ wa devil worshipper. Matiendaga gũteithia andũ ao na ũgatuĩria ũigue ng'ania nĩ wa devil worshipper, no mwarĩ wa nyina na nĩ mũtongu mũno ĩ, makĩĩra nĩ atongu ĩ, ahũraga nguo kũndũ ũkamenya matiteithagia ũcio, tondũ matirũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, matirũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ agĩtũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Mũtumia ũyũ woneke na njata ĩno rĩ, na njata ici 12 rĩ, cirenda kuga atĩa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Sefania, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Zekaria, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, cirenda kuga atĩa? Na Isaia hanini. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraririkana nĩ ha wega, no nĩ njũĩ nĩ harĩ na nĩ ngũrora. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũragerera thĩinĩ wamo, menya kwĩ njata Caitani ageragia gũkunĩka iheanĩirwo igũrũ. Kwĩ njata Ngai arekereirie cia iheo cia maũndũ matiganĩte, na iheo ici nĩcio ihingũragĩra mũndũ njĩra, no Caitani arageria gũcikunĩka. Mwathani arogocwo. Na ageria gũcikunĩka nĩgetha itikoimire, ta ũrĩa ageririe gũkunĩka ya prodigal son. No Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ ahotanĩte. Ũguo twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio, nĩ tweciria ũhoro wa njata ici iria tũramenya, no nĩ tũgũcoka twĩcirie ũhoro wa njata ici ciĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio, tũingĩre mabuku-inĩ wega kahora ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, njata ici cia Kũguũrĩrio ciĩna meaning ĩrĩkũ. Ndaria hanini ũhoro wa njata cia iheo iria tũheagwo na iria Caitani ageragia gũteng'erania nacio. Ta rĩu ngĩciria ũhoro wa njata ta ya Samson, yagĩrĩrie gũkunĩkwo nĩ ũmaraya, na roho wa kwaga gwathĩka. Samson ndarĩ mwathĩki, Samson arĩ mũng'athie, reke ngwĩre. Akĩrĩtwo nĩ nyina, airĩtu aya ndũkanoranie ũhoro wao nao, airĩtu aya nĩ akũrũ kĩũrogi-inĩ, ũtigane nao. Ndaiguire ũcio nĩ mũndũ mwathĩki. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo, o mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo na njata ĩrĩa ahetwo nĩ Mwathani, na njata yaku nĩyo Caitani ageragia gũteng'erania nayo. Na nĩ harĩ harĩa Ngai oigĩte njata ĩno nĩ ĩgũcangararĩra, njata ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩshine, njata ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmenyekana, njata ĩno nĩ ĩkũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo nĩ njata yaku, kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo nĩ njata yaku, na njata ĩno yaku mĩmenyerere, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mĩmenyerere ndĩkae gũkunĩkwo nĩ ndaimono. Ta rĩu niĩ njata yakwa ndĩmĩmenyerere ndĩkae gũkunĩkwo nĩ Caitani na waganu wa thĩ na ũtonga mũnene na maũndũ maingĩ, ndĩkae gũkunĩkwo nĩ Caitani. Onawe yaku mĩmenyerere ndĩkae gũkunĩkwo nĩ ngoma. Samson njata yake yarĩ ya kwaga gwathĩka, na nĩerĩtwo ona aciari nĩ mathĩtwo matikanamwenje njuĩrĩ, matikanyue kĩndũ kĩrũrũ, magĩkanio maũndũ maingĩ, no aciari nĩ mathĩkire. Ona kũmwenja matiamwenjire. Ĩno ndaimono nĩyo yokire gũkunĩka Samson, ĩgwĩtwo Delila, nĩyo yokire gũkunĩka njata ya Samson. Tamaka amwenjire ta kũbucia kwa ritho, amwenjire ta kũbucia kwa ritho. Samson agĩcoka kũina haha, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie rĩ, maitho ndarĩ na rwĩmbo akainanĩrĩire mũno, Mwathani na ũtheri waku, na warĩ na maitho no ũkĩmaitanga nĩ tondũ wa kũreka njata yaku ĩkunĩkwo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, tondũ ndakĩrĩ na maitho, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Akĩhera, akĩhera mũno. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Na nĩamenyithĩtio mbere. Njuĩrĩ yambĩrĩria kũmera, nambĩrĩria kũigua Samson nĩambĩrĩria kuonekana thĩinĩ wake, akĩambia gũcokia ngatho nĩgetha ete kahĩĩ ka mwarĩ wa nyina kamũnyitithie rũthingo mwena ũrĩa na mwena ũrĩa. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwatha, tondũ gwakĩa nĩngakuona Mwathani, tondũ nĩgũkua ndĩrakua, nguanĩre na thũ ciakwa, nguanĩre na andũ arĩa makunĩkĩte njata yakwa. Na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Nyũmba ĩkĩng'aũka agĩthiĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Ona ndona Delila ndikamũgeithia niĩ, mĩaka ya ũremi nĩ yathira. Bwana asifiwe sana. Agĩthaitha Ngai mũno, rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Rĩrĩa ahutirie njuĩrĩ ũguo akĩigua nĩambĩrĩria kũmera, aririkana kũrĩa agereirio nĩ Delila, maitho ndarĩ, njuĩrĩ ndarĩ, na nĩyakinya haha ciande-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akiuga ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Rĩu ngũkwenda gũkĩra Delila. Now I'm very much serious with salvation. Amen. Ndahonoka piũ, nderira ndiganakuone handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ njategeragia gũkunĩkwo nĩ ikeno, nĩ ũtonga, nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ wehumbĩte riũa njatarĩ wa 12, no icio ticio twarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twarĩrĩria njata iria tũĩ na iria twĩciragia ũhoro wacio, nĩgetha ũtaũkwo nĩ njata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ mũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya, nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao. Nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka a gũkua. Tũkaregaga kwenda mĩoyo itũ na twatuĩka a gũkua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Ngai, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na ũmenyerere kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikae kũiywo nĩ Caitani. Ũmenyere ndũgathiĩ kũrĩanĩra na ngũrwe, ũmenyere ndũgathiĩ gũikara kiugũ-inĩ kĩa ngũrwe, ũmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana, nĩ tondũ ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ. Rũciũ rũcinĩ Ngai etĩkĩria na ndeithia, ngekĩra show o gũkũ. No rũciũ hwaĩ-inĩ kwahotekeka ngekĩra show njatha-inĩ, na kwarema niĩ nĩ njiganagĩra rĩu. Njĩragwo nĩ Reverend Rachel maũndũ mothe mekĩkaga tondũ wa Mwathani, ngaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo tondũ ũmũthĩ tuma twĩkĩre show kuo, na ndinahota mahoya ma hwaĩ-inĩ mũigue mũiganĩire, ona inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ. Ndiũĩ kana twĩ live kũu kanitha-inĩ. Ngai amũrathime. Twĩ live kũu Jimmy? Matinatwĩkĩra? Nĩkĩ? Kaĩ maremire? Nao nĩ andũ a magegania, matikĩrĩ ũhoro, matigũkĩũrio. O harĩa mũrĩ mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ atwarane na inyuĩ. Nĩ ndaririkanio nĩ Mary Ndirango ũhoro wa Jambo Radio rũciũ, na kwahotekeka ngamĩkĩra gũkũ studio. Kwahotekeka Jambo Radio nitaifanyia gũkũ studio, ndikae kũ interact na program cia ciana iria, na nĩgetha Ngai witũ agĩtwarane nao wega. Ũguo rũciũ nĩguo tũheagwo mathaa marĩa tũheagwo, ndagĩka iria tũheagwo, mũthenya ũrĩa tũheagwo. Na njugaga ti niĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhetwo kanya nĩ Jambo Radio, na Ngai witũ arathime andũ a Jambo Radio, Mr. Gitonga, Mr. Gitau, na Destiny Connector witũ Margaret Gatua, na Mary Ndirango, Agnes, othe Ngai amũrathime. Nĩ nyonaga nginya Naomi arĩ o kuma kũrĩa, arĩ o kũrĩa mwena wa USA. Inyuothe nĩ nyonaga mũkĩrĩ kuo, na Josephine wa Njoya. Inyuothe Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa othe tũnyitanagĩra nao, arata akwa, acirika aitũ, andũ a Ngai, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo mũthenya wa rũciũ thaa 9:30, Ngai witũ andeithia na ahotanĩra, na njĩtĩkĩria ngekĩra show gũkũ studio, na ngakorwo, tũgakorwo twĩ gũkũ thaa 9:30, no ndagĩka 30, nĩgetha njoke ndĩkĩharĩrĩrie gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Theophilus Church, itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩ ũndũ wa seminar ĩrĩa ĩkuo ya ciana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũhithĩra njata cianyu, Ngai witũ aromũhithĩra iheo cianyu, na thĩinĩ wa kamũraini ga 11 ũririkane mũno kũgũrĩrio 12 11 roiga, nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao, na nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka a gũkua. Haha nĩho Joseph arũgamire naho akiuga, kaba ngue, kaba njũrwo nĩ muoyo, kaba njũrwo nĩ wĩra, no nĩ ngũtorania nĩ tondũ wa ũira wa ngoro yakwa, kaba njũragwo, kaba ndathwo, no ndigwĩka gĩko gĩa gũcambithia Ngai. Mwathani akũrathime mũno, Ngai witũ akwende na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ithuothe tũtikĩrĩkie hamwe tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tarĩki 5 mweri wa 5 wĩ mũnyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku o ũkiugaga nĩ gũgĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya ũkamwĩthondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru. Harĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, harĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo, na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mwabatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Wĩ mwega, Jesu wĩ mwega, Jesu. Haleluya, wĩ mwega, oh, wĩ mwega, Jesu. Wĩ mwega, wĩ mwega, Jesu. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Ririkana nĩ tũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekaramakaiyanere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.